Agotuo pump ikarameta bwini ya Kameme FM omenye maige megi stahili up. Hoyai na nimukuheo, mathai nimukuona, rigarigai murago na nimukuhingũrĩrwo. Nĩgũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa mathaga nĩ onaga, na ũrĩa ringarigaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nimukuheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860*387#. Hii Oktoba tunaongeza msisimko hapa Star Times. Pata kudua na kupendezwa na Moonlight Mystique kwenye ST Kung Fu. Tazama thriller bomba ya The Evil Eye Returns kwenye Starlife. Uaminifu unajaribiwa kwenye mapambano ya Gangs of Manila pale Novela E+. Pata mvuto wa hisia kwenye My Wonderful Life kwa Novela E. Kisha zama kwenye msimu mpya wa Hello Mr. Right, dating reality show bomba zaidi nchini Kenya kwenye ucheshi, maamuzi makuu na connections za kikweli kwenye Rainbow Plus. Lipia subscription yako leo ili magic iendelee. Kuanzia shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwenye Aerial Decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet kwenye Dish Decoder. Download Star Times app upate burudani popote wakati wowote. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 14. Matha ukimejithio ni Sawa Lotion. Sawa Lotion nimo maguta maria marutaga wera ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho, mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ori fresh, ori mutheuku, orurite na ori na mutarariko wa kuguciriria muthenya ori wothe, ori na Sawa Lotion. Ferruccio Lamborghini, talented co-design gari, talented winemaker, talented hari uthunduri wa maundu. Kameme kayo kamuigi, neturetha talent. Wena kiheo, wena talent ya umemerekia. Radio presenter, kana kiheo kia radio comedian. No ohote kuririmbura muingi makene na mathome. This is your chance. Record demo ya ndagĩka 2 mĩtũme kũrĩ 0700376166. Kameme kayo ka mũingĩ, talent yaku neo irafatarania. Kameme kayo ka mũingĩ, Kameme tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega All Kalau Kameme 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Absa. Rĩu Absa mena mũtaratara wa Play Your Cards Right wa ũkũhotithia kwĩhotanĩra na mbeca cash kuma tarĩki 1 September o nginyagia tarĩki 30 November mwaka ũyũ. Rĩrĩa rĩothe wahũthĩra kandi ya Absa gwĩka shopping supermarket-inĩ ona kana petrol station-inĩ, no wĩhotanĩre kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Ũrabatara kũrĩha indo cia ciringi 1,000 na makĩria kana wĩke transaction 5 harĩ mũthenya kũhetũkĩra kandi ya Absa. Ingĩra thĩinĩ wa rũrenda www.absa.co.ke ona kana ũcere branch-inĩ ya Absa. Absa, your story matters. Kameme kayo ka mũingĩ. Kenya nĩ ĩrabatara matereba. Petance Driving School twakinyũkia gũtigĩrĩra competent drivers nĩ moneka. Nĩkĩo Petance Driving tũkũreheire Petance ũtungata kwĩ nawe. Rĩtana rĩa gũtigĩrĩra nĩ wahingia kĩoneki gĩa gũtuĩka a competent driver. Kũmenya maingĩ megiĩ Petance ũtungata kwĩ nawe, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Msimu huu wa holiday, badili nyumbani kuwe na fun na adventure na Star Times. Kuanzia ucheshi asubuhi hadi bedtime stories, tuko ready kukutumbuiza. Pata ucheshi tele kwa Baby TV, CBeebies na Jim Jam. Pitia Magic kwenye Da Vinci na Mindset Land. Jiunge na Heroes kwenye Toonami na Cartoon na uzidi kupana marafiki wako kwenye ST Kids Plus na Boeing. Lipia subscription ili Magic iendelee. Kuanzia shilingi 349 ya Nyota Bouquet kwenye Aerial Decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet
kwenye dish decoder. Manake shule zikifungwa ndio fun inaanza hapa Star Time. Download Star Times on app upeleke magic popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Ruorwana donya Rokadi angoro Gantonya keline Kurerera kuo Deko wokangora Okaonia ngoro eno Nasugo horeru Goimange dekaga Darora kore anyumete Gona ngai moderi Darora hare akinyete Gona ngai moderi Ona kore anderadi Nongai moderi Nĩ thaa 4 na ndagĩka 19 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival 2.0. Mataha Festival Juma mothi mweri 8 Novemba, Kiambu Road, Paradise Gardens. Mambo itakuwa moto. Tony Young atoihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni atoihũrĩre mataha ma njogu, Kamoko Muigai wa Njoroge atoihũrĩre mataha ma miji, John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ Nitram, DJ Mo atoihũrĩre mataha ma ndũma, nake DJ Joe Mfalme atukanie mix ya mataha mau mothe. Nĩ mweri 8 Novemba, Paradise Gardens, Kiambu Road. Gũra tigiti waku kũgerera *826*80#. Kayo kamoige neka memefem Neko gaito neka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem, kamemefem Macharo na magaderema Uyame ukete goi Majura gero Nonige Majitorejo Euro Yofane magitagera Mahigaine mote Yofane magitagera Mahigaine mote na ndagĩka 24 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ KCB Bank Assurance. Nĩtũĩ maũndũ megiĩ insurance nĩ maritũhaga mũno, no KCB Bank Assurance ĩgakũhũthĩria maũndũ maya kuona atĩ no wamũkĩre cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka. Aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulate. Ciothe muthamaki munene
ciothe ndagũthathaiya we Ngai ciothe mũthamaki mũnene wĩ Ngai mũnene wa ita ndagũthathaiya wĩ Ngai ũtahotagwo mũnene wa nene wĩ Ngai wa ngai ciothe ndagũthathaiya wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene wĩ Ngai wa mũtosha ita Shiranero ni uhigagia werire Ifurahimu ni ukamurathima ruciaro rwake ruigane jatasha matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima wĩ Ngai ũtaugũkagwo shiranero ni uhigagia werire Ifurahimu ni Wengai wangai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyiheria irĩma-inĩ kariera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio kangĩma gĩtũgũ kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthu kĩrũrĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ
maroiga mutambo no kameme kayo ka muiki. Kutoka moyoni, you turn my morning into dancing. In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. When the enemy came in like a flood, ukanipa ushindi, ukanitengenezea tabasamu, sasa mimi mshindi. Asante kwa yote umefanya. Asante kwa yote umefanya. Ndio naimba eshe Baba. Asante. Ndio naimba eshe Baba. Asante kwa yote umefanya. In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. Oh, in you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani, na kupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing. Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani, na kupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing. Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani, na kupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing. Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani, na kupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing. Umenipiga bonge la surprise, umenipiga bonge la surprise, umenipiga bonge la surprise. Turn my morning into dancing. Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani, na kupenda kutoka moyoni. Turn my morning into dancing. Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani, na kupenda kutoka moyoni. Turn my morning into dancing. Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani, na kupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing. In you I found myself. Good
tushapigwa bonge la surprise. Sasa tuko November. Oh my father. Sisi ni watu wa dhamani. A very good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Happy new month. I tell you, we are in November. Sasa hiyo ndio kabisa bonge la surprise. Wale wapendwa muziki, wapenda muziki, metaboine ya kama kayo kamo ige. It is a very, very new month. 3rd of November 2025. Togiaga kugate Ngai wendo tohete surprise niki. Ate thuria ciratwenyerete ni ngiratorondire. Korone kurio ate andu acio ni mabati gukorwo me muo muthenya wa Jumatatu ya mweri 3 November. Tho cingiuga andu acio turenda kumameria me muoyo. Oh my God. Thank you Jehovah for this new month. Mweri uyu ni mwega Ngai. Na mweri uyu ni wa keri kuhinga mwaka uyu na ni tukuhinga Ngai. Kana oraigua koretwo we murito ndure murito. Can I tell you why? We are alive. Ate ithwe twe muoyo. Ngai aroga moguo nokira atuhura surprise. Auga inywe ni mukuona mweri ucio wa November. We wa kirumba we. Mwena mutumi ucio mukorago nake kuu gwa Kameme we. Na muthuri ucio mwenake kuu. Na andu acio mamuthikagiriria. Ndenda kumahura riu surprise. Nie ndi Ngai. Nyambe ndimuhe muoyo. Ndimuhe mweri mweru. Kiumia kieru. Kiega kina irathimo cia Ngai. Ne thengio Ngai tone tweti kwagirira no gituhura bonge la surprise. No ni undu wa gutuiguira tha. Tukanyihana tukahera muno Ngai witu. Tugakogosha muno na tugakwenda muno. Ne thengio Ngai witu ni undu wa muthenya wa umuthi. Ni undu wa mweri uyu. Uyu ni wa irathimo citu. Ici ni cirathimo cia Ngai. Uyu ni ugutuhitha no tuhithe muno Ngai. Tho icio cingitumeria twe muoyo. Icio citingituona. Ni ugutuhereria ikuo. Ni ugutuhitha. Ni ugutuhithira ciana citu. Biashara citu. Athikiriria ya Akameme kayo ka muingi. O mundu na ivata riake. Ni twakuhoya tunyihite na twaguthaitha utuigue. Favor na gwetekereka ni ciaku Ngai. Tukiumagara na tugicoka. Rega twiktikirike. Aria marathie interview muthi. Aria marathie kwanjia wira muthi. Favor ya Ngai, goodness of God na favor ya Ngai itorane nawe. We uranjereria ga biashara gaku muthi. We umire guku wathie diaspora kana wonire wira landscaper kuria Qatar. Kana we gardener. Kana wona wa nyumba. Kana ne wa dereva. Kana ne wa thibitari. Kana ni elemeta go CNA. O wothe ore wona. Thukuru yo waingira muthi. November intake. Ngai akuonekanire. Tuna maingi tungiugwa na nitukumauga na ngoro. Na mothe ni turetikie ni makuhinga. Thiini wa ritwa ria Jesu. Twarana na ithuĩ mathaa macio mana. Kiumia giki na mweri uyu. We ni we dereva. Ithuĩ twe haha ndeikanga. Tunyite mbaru na thikiriria aya. Na ni tukuhinga. Uyu mwaka ni turauhinga. Kwa shangwe na ndelemo. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na twetikia. Amen and amen and amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 20014 Kameme FM official fan page, whatever. Facebook, that one. I was in that spirit of prayers. Silent listeners, diaspora, Karebo Sana. Na niyeje tago Baby T. Nyuma wago thioma. Good morning. Good morning, Baby T. Do you know it's November? Yeah, it's November. It's my birthday month. I can't keep calm. Oh my goodness, it's my birthday month. Unaribu new month. It's my birthday month, guys. I can't keep calm. Angalia psycho bid. Wezi kuwa hivyo. It's my birthday month. Okay, I can't keep calm, guys. Idara bara na toko igwa cai. Idara ya kere twena mawakiri turore maundu maria mekuo
na tukwanjiririe na horo muritu muno we haha kwa jirani gwetagwo Tanzania tuthio uguo nginyerera ciri handa tha 8 karibu. Good morning, good to see you, looking very beautiful. Yeah, beautiful. Kumare erega na Friday. Unaniona? I'm seeing you very well. Maswene makumasisio. Marago filtai. Imanyare. Asa. Mara hania wega. Wega, I don't know. But beauty is in the eye of the beholder. Dani guakuga. Good morning. Good morning, baby T. Good morning, Stacy. Good morning. Happy new month. Happy new month. Full of God's blessings. Amen. Kaya huide kana gaka. Amen. Gaito gaka meme. Amen. To ne ndaiwone karororo guo tuko gakono tuko muno. Kahithwo muno. Na ne kana kega. Ui maga ya kohithe. Ona Ngai akohithe. Amen, amen. Mweri uyu ni mwega wa November. Ona Ngai akohithe. Amen. Mweri wa November. Amen. Nigetha. Ona Ngai othe tutigetie. Ngai ne witu. Amen. Ithuothe. Amen. Karibu sana. Good morning, good to see you. Turega ine banana. Hey, Friday. Kai. Sabe tucokeria andu a banana magatho. Reke ndimacokerie ngatho. Nigetha coke unjire turaga ate weekend. Yes. Na ni wacenjia style. Thank you. Ndarigo kana ici no cia wa Jose. Banana na matura maria marigiceirie. Yes. Kundu gugwitwo Rwaka. Banana. Raini. Yes. Dedero. Arĩa maumĩte Gĩthogoro mako wothe na matongoretio nĩ Quickmart supermarkets. Thank you so much. Rũhonge rwerũ tũkĩrĩhingũra kũu Ngemi Nderemo gũtwenda. Thank you and thank you so much. Arĩa mekinyirie kũu, arĩa matũmire tabarĩra ĩyo ĩkinyanĩre, thank you. God bless you. Ni aitũ matongoretio nĩ Manyarĩ. Gĩthua manarĩ kũu. Mũndũ ũgwĩtwo Karaiko Master. Othe tũkamacokeria ngatho mũno. Arĩa manyitire itemi thĩinĩ wa charity. Matongoretio nĩ Mwangi wa Paris. Ĩrĩa ĩkoragwo harĩa Mirema nĩ atũire mwanake warĩ na thĩna wa njinga ndarahota kũruta wĩra. Ndama nĩ atũire Grace Nyambura nĩ tũkũrorĩria kũripota. Petans Usalama Foundation, thank you nĩgũtwĩra andũ arĩa twamũtũmĩire. Thank you so much Kinyua Moinami and Thomas. St. Bridget Hospital nĩmagũtwĩra kairitu karĩa karĩ na thĩna wa ngothi. Marĩa manini tũngĩhota tũkauga nĩ thengio na nĩ thengio kũrĩ Ngai. Amen. Thank you. Ona korwo nĩ ndaumire na rũkunyo no ndĩrathiĩ na mbere na kũrũhaka o agatũ kĩrũma kĩruma nĩ ndaumire na rũkunyo rwa gĩthemba kĩa igũrũ. Wĩ harĩa igũrũ? Ndĩ harĩa igũrũ. Oi mapore. Kiretia mwanake ũmwe kuchoma. Ngĩmwĩra zima hiyo shashi nikupe juice. Akĩnjĩra reke hiyo juice. Akĩnjoya nginya gũkũ. No nĩ agĩthimire. Oi pole. Na nĩ kwa Ngai tondũ nĩ kwega. Ma tũgacokeria Ngai ngatho. Weekend ĩrakĩhorera. Niĩ ndaumire ona kwegeko. Ndĩ mũndũ mwega. How are you? My weekend was super fun. Ici nĩ ciakwa wa Jose. I thank the Lord. Okay, mũbuto nĩ wakwa wa Jose. Shati nĩ yakwa wa Jose. Kiratu nĩ kĩa Germany. Arafati ndirakĩrĩ Dubai. I flew over the weekend. Oti Australia. Ndagereire Australia tukionana na Dibul. Kasongo mwana kotila. Mudelo ni Facebook to na Dibul. Kasongo balilala. Nagora tu bag. No nire kinya ndo magĩkwĩra atĩ atĩ nĩ ihinda nĩrĩa kinya no aingĩra Jambo Jet. Muthikĩrĩria no wega tondũ ũrĩa ũtarĩ ũrathiĩ na Jambo Jet. Nĩ ndege itũ ya Kenya. Nĩ thia gũkũ loko. Na nĩ thia international. International nĩ thia Congo, Entebbe na Rwanda. Na choma. Mkubwa ulikuwa Rwanda. Mimi sio family ya Kasongo. Na choma bwana. Ama ulichukulia sasa Rwanda? Nikaenda Australia. Unachoma bwana. Nikaona Dibura hakukaribii. Hakukumbuki ukipigwa picha. Nĩreke ngwĩre Ngai nĩ waciama nĩ gũtigwo ndatigirwo nĩ ndege ndĩ airport ngĩona ndigũcoka ũkĩingĩra Jambo Jet ngĩkinya Mombatha ngĩconnect ngĩmenya tondũ Mombatha Malindi nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Mambrui rĩ nĩ ũkĩmenya rĩ ira ndĩrarwo nĩ wonwo mũgithi-inĩ. Ndũrĩ mũndũ mwega by I'm not happy by the way. Ndĩrakũhũrĩire we nĩ mcoro tondũ wa rĩrĩ
Reke ngwire. No nä å rendirie guoya nä njikarä å guo ndä tå maä-inä å guo ngä thambä ra horetie thimå rä ndĩronire kä nyua bambothi å kä te atä rä wathetwo nä må thoniä amenya atä wä gå kå amenya atä twä nawe ona nä ngira anengera thimå rä tara å rä a å rahå rire maita maingä biå na ndamå ria atä ona nä amenya atä twä nawe gå kå sijapos kusema niko Malindi ndiugä te handå twä na bamboth we oramenyire atä twä nake kå u rä u nginya å raposti ndärakwä rä rä kä mbindwo gå posti tondå ndiamenyaga å rä a å gwä ka asa in fact gũtirĩ kĩndũ postĩte ona nira na ndigĩpostaga maũndũ ma mũndũ nĩ mpostaga maũndũ marĩa mangoniĩ ona kĩndũ ngũposti kĩa mũndũ nĩ Stacy hwainĩ he kaũndũ kangiĩte ũguo nĩ ngwenda tũgacota out twĩna mũthikĩrĩria kahumbĩre gakwa no rĩu oya thimũ rĩ ndoya thimũ ũrambĩkire inegene Ndakora ikara kau na no menya mũgithi nĩ ũthũkaga indi no mbete na mũgithi ndĩrambĩte kũhũnga pambothi na mũria nĩ atĩ ndĩkigari he kĩndũ ndĩrenda agenti na gathemba ta mũiguthũkĩrie aokire na rũnyatha ndamwĩra na mena ũ ĩyo nĩ maĩ-inĩ okay arabata thaa cigana ĩyo na ndege nĩ njũru ĩ arabata na mũgithi atĩra rũciũ rĩu nĩ hĩndĩ ya gũtũmenya no Ruth Odinga marakĩrĩ kũu kaĩ gũkĩrĩ ndege ĩronekaga kwĩra matĩrĩrĩ fake it ngũkinyĩte gũkũ thaa igĩrĩ ngwetereire na ibindo tũkire na SGR mwakinya thaa cigana is good ndĩrĩmegeria nĩ ndĩrĩmegeria tũkire na first class ona class gĩtiratũmakia bata ũkikinyire thaa cigana tũkinyire thaa kenjuge nĩ 11 nogete nikuenia thikiriria uliangalia wasikilizaji ukaona wanakaa Githurai 45 yenyu ukawaambia niambieni vijana woi wakiwa katoibia waambia comments ginya droga woima ni hage ma Chris wa Dubai Chris Liam please etai gathemba etai jere ona thina wako munene urariri Jambo Jet urakuite passport yao utietagio Mombasa ndahoete mundu nyonani uguo etagio ona Uganda etagio ona gĩbandĩ matianjĩtirie no rĩu rĩ nĩ wathondekire harĩa notification bado ndirathondeka aya gĩtige gũtinda ũkĩrota gũthiĩ no nĩndĩrateithio passport no ũteithio ĩikare ona mĩeri 2 gũkũ kũringana na ũrĩa gũikaire tamaka ndekire ũguo niĩ ndoragia Jambo Jet matingĩtharia rĩtwa Jambo Jet ndege-inĩ ciao tondũ rĩu ingĩingĩrire very comfortably gũtirĩ mũndũ ũngĩamenyire gũtirĩ ndege thiarora ĩna tũtĩ tũnini no ndagũgĩkoma ndiga cia mera cia cumarĩ no aithuru otherwise karibu sana thank you very much rĩa ngima ya kabaga rohorere na ngima kenjoka mũci east or west home is the best na nĩkengwĩre home is the best ni wona mutumia ona ni tukweria ndeto ici uthinjite ciana na haha njirani guthinja ngai nginya ndirarigwo atiriri kai unene uyu ngituika ki ngai wa matuini I saw it sad na igacoka mangai maciana ikoyo ikaiganiririo ni hetukire mbica itakwenda kuona tondu era postetwo ni muini witagwo Rayvanny na ndirambite aga congratulate mutumia ucio ni mutumia ni no nyende kumenya kana ni ari ciana yes tondu oyo ũngĩũrio rĩ athuri nĩ mainagĩrwo nĩ Queen Jane athuri nĩ Nyamũ athuri nĩ Njegeni athume majini numa mutumia ũikarĩte akaibada 0 1 2 9 months yes hadi 9 months ona tikaba ũkĩwa boti waku ona korwo mboco nĩ crime that is demonic 0 1 2 9 months ndayaku ĩgakinya hau ũgaciara mwana ona Nyamũ rĩ Nyamũ yothe tondu Nyamũ ĩtagwo mamo yothe ciaraga nginya ngui nĩ ĩrĩ periods every female dog o nginya icio nĩ ĩrĩ periods kĩndũ gĩothe gĩciaraga ta nĩ ũgathi kũhutia tũgui twa ngui gũkũrũma oh yes ona ngũkũ kana thia kũhutia ngũrwe kana mbata
Oh my god. Negitagira ina uru muingi muno. Ndeto icio nĩ tũgũciaria no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ kai unene ũngĩtuĩka kĩ niki kiu. It's sad. It's sad. Massacre. Yes. Kogitira unene. Wow. Power. Niki kiu. Power. Wow. Security ya power. Wow. Yes. Ngai ndukanareke bũrũri ũyũ witũ gakinya kũndũ ta kũu. We pray. Na arĩa mangĩkenda kũũkinyia kũu Ngai ithuĩ nĩ twakũnengera acio maroho woi mangĩkaruta mĩguĩ ya mũthemba ũcio Ngai tũhĩtĩre acio. Twambe tũrĩe ngano by the way. Ngano ya Raha Premium ngano. Raha Premium ngano. Yes. Ĩgathĩo na ũbacĩrĩri mwega. Naya nĩyo marathĩa. No marathĩra. Nĩndĩrenda kwamba kwĩrathikĩrĩria. Yes. Na no manya kwĩ mũnyamuretwo mũrimũ wa cancer ũkoragwo wakĩrĩirie mũno. Cancer ya nda na mĩmero na whatever. Kwĩ andũ marathiĩ na matithĩaga ngano. Aca. Makari package ngano iria othe marogota. Na tondũ mena marĩtwa manene magacitwara gũkũ ndũnyũ-inĩ na ikendio unknowingly. Atwĩria andũ acio rĩ nĩ mathĩaga ngano. Yes. Nĩ methĩagia. Marari package na mũthemba ũrĩkũ nĩ ikinyĩtie ikĩro. Kana no ikĩro. ta mũthemba ũyũ wa mũkoro ũyũ wa na njirani makahũthĩra okora matũnine. Magari package kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Aya maretwo Joy Millers nĩo marahũthĩra ngano ĩno ya Raha Premium. Gĩthĩi gĩgathĩa. Yes, ngano hatarĩ kũhunyĩrĩra ũkahĩtũkia na mũtu ũcio ũkaũkora nduka-inĩ. Wenda kũrĩa mũtu mwega wa ngano fortified multi-purpose baking flour, ĩtĩkĩra kũingĩra nduka-inĩ ũgũre mũtu wa Raha Premium fortified multi-purpose baking flour. Top Care maratwĩra atĩa? Top Care no maratwĩra mena ng'ũndũ njega mũno mĩena ya Joska Kangundo Road ona kũrĩa mwena wa Juja Farm. Wenda ng'ũndũ njega ona ũtarĩ na mbeca nĩmaitĩne na bengi ya Equity. Ũkũingĩra kũrĩa Equity ũmere ũrenda mũgũnda na Top Care Kenya. Namba ya thimũ ya Top Care nĩ 0708 000 0708 000 kana wĩkinyie Ruiru Greek Towers. Kana kũrĩa Rwai nĩgetha waranĩrie nao ũnengerwo ng'ũndũ hau nĩ Top Care Lands Kenya. Equity Bank mena new branch na ndĩreciria rũhonge rũu rũkarugũrio nĩ the one and only my son Gatonye wa Muthoni, Gatonye Strawberry, Gatonye wa Mbogu man pale Othaya. Yes. Na nĩ makenete mũno Equity Bank Othaya branch. Rĩu nĩ macokete me harĩa Marcos Building iretwo Marcos Building opposite Othaya Market. Nĩ maracokia ngatho kũrĩ Deputy Governor nĩ kũmahe ha kũrutĩra wĩra o hau Othaya locals ihinda rĩrĩ tũrahingĩte. Nĩ marakwĩra atĩ sasa save for now nĩgetha ũkorwo na stress free December and January. Arĩmi a macani nĩ mũretwo nĩ Equity Bank mwambĩrĩrie gũsave. Thondeka December yaku na January nĩ ũndũ wa school fees. Hihinya star 247 star 8 hash ũhingũre savings account. Equity mena T-bonus loan ya nginyagia mirioni 2 ĩrĩa ũrarĩha mĩeri 12 na ku apply ũrahihinya star 247 hash kumania na hau no kũrũmĩrĩra makinya ũgĩtũmĩra Equity Bank mobile app kana Equitel line. Nĩ ngũcokereria nĩgetha kwendetwo makĩria ciĩgiĩ Equity Bank new branch. Negera namba ya Top Care. Namba ya Top Care nĩ 0708 000 0708 000 kana wĩkinyie kũrĩa Ruiru Greek Towers mwaranĩrie. Ona kũrĩa South Sudan tũramaiga mahoya-inĩ. Ngai mama amateithie ma. Nĩnguonete ultimatum ĩgũikĩtio nĩ Trump rĩa kũrĩa Nigeria atĩ nĩ maroraga akristiano. Ona merega kũraga angĩ magĩbatithio. Rĩu akristiano nĩ tũnyitanei tondũ gũkũ bũrũri ũyũ witũ nĩ twenda Ngai. Tũhoyaga Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Rĩu nĩgetha Ngai agatũgitĩra. Tũmahoere nginya acio. Oh my goodness. No niĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio ũrekwo nĩ mũtumia. Twanaigua maũndũ magĩkwo nĩ arũme. No ũcio tamakane kũgitĩra power. Wow. No rĩu rĩ ndĩona akĩmĩonete mũndũ akĩgwa rĩu ndikĩũĩ. Anyway, kenjithĩrie cia Kenya nĩcio njithĩragia mũno ta cia kũrĩa Rwaka. Angũnjĩrĩria kũnyandĩkĩire evangelist atumia mataramũkenirie atĩ arĩa mainangĩra igũrũ. Rwaka ndamũracio akorĩa banana ndamũracio nĩ top. Na nĩguo matũkenirie. Ndacoka kũnotice evangelist nĩ akoragwo TikTok. Rĩu nĩ amonire makinyĩte cuma makĩgwa chini kwa chini. Kwasa heho wagũaga cuma-inĩ ũrĩa waku kwa mboka. Matũkenirie muno evangelist. Mimi naweza taka kirudio. Kaua evangelist ni wewe in the wrong place.
Wana wakinya video evangelist skip. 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 Kana wabate. Henya. Maundu magakorwo me very good and very nice. Ni marutire wira mwega. God bless them. Amen. They did a tremendous job. Erure. Tungiagire kumahe platform yo. Magikainira ku. Teruzo wakinya suma akagwa moja kwa moja ri. Akiri uri utangihota ginya kuhura nguo. Yes. Ni skin kuguthuka. Na riu nionire handu agithi guthondekerwo. Ona taru gukirira ori cia rori cio irathi na itiraroga mahandu hamwe irathi thiete riu mekoinira ku. No, ria shai. Itu no weruga magandu. Mathaa mana. Na by the way ni turakurehera Raha Premium Ngano. Yes. Raha Kafagara. Raha Joy Max. Yes. Raha Animal Feeds. Kabikendi gaka turugerere please. Kau ni tugite ni tuguthie. Yes. Turugerere uguo to skip to to skip kamalo. To skip kamalo nigetha ni tukahuia tugacokereria nyamu yo neo ikurute kiongo no kiruge. Newe ngi ukora twika ndwaro ngai mutigecoki ni tugukea iri engi. No iri ya mweri 14 tugakorwo Naivasha town. Naivasha. How? That's where I started. Naivasha. Ni hari oguo. Naivasha. Tiga Friday no iri engi. Nigetha yo engi ri tugathie itherũ ngai Kisiria na Ngong. Riu maikie vote. One of the Moria wa Kaguku tugathie ku. Na ne jo hende yo tugithi Naivasha Maina wari Muru ni akangurira mutu. Yes, nigetha tugithie tukorwo na kindu kiembe baina gia kuheana. Thank you Maina wari Muru in advance. In advance, God bless you. Moja kwa moja ndani ya chai. Ona intro ndirirarekia. Dereketie. Chai kwa mkutasari. Wacheni huyu nimsaidie. Ama namna gani? Rekei ndeithia mundu. Ithe tiguo andu aitu. Rigeji. Kwaria after gukira for a very long time. 50 million kuneanwo kanitha-ini. Orere arimu maragoma. Mane heo kindu tondu manariguo turatesekeire bana na tugetha no guthondekithia mangai athikiriria kwa nginya jinga. Kai matukai no uma. Broad based is not a party. Pass. Ngara une ingira. Na githĩnji nĩ rĩtwa rĩega mũno. Njĩra yũrĩa riugĩte. Githĩnji ni jina mzuri. Ama namna gani my friend, lakini muniambia vile inamaanisha. Nakwambia sasa huu. Moja kwa moja hadi chai kamili. Ndani ya chai kamili tunaanza na Malindi. Niende kulia Malindi. One and only ukipenda zaidi Root. Yes. Root kumbuka ni dadake babu. Baba. Mwenda zake. Wakiwa kule Malindi alisimama na kubonga. Akasema wacheni niwaambie ukweli ya Mungu. Broad based is not a party. Broad based ni tumbo. Broad based ilikuwa tu ni harakati ya esophagus. Ilikuwa ni njia ya kuteremusha chakula kwa tumbo. Sasa sisi tunafanya election zetu kama chama cha ODM. Hello? Ndio mara spokesman uramaragereria. Na huko biga rati timorwa. Wewe fire sucks. Maza. Tumia kanwa kau. Kona era gona Gikuyu. Na hawa ndio walifanya tukamiss flights sababu walikuwa wamejazana kule Malindi wakifanya siasa. Walikuwa wameitana mkutano kusema bro tunakupenda sana lakini tunapenda ODM zaidi. Wewe kaa ukijua broad based is never a party. Sisi tuna chama chetu cha ODM alafu tunajitolea sisi mwenyewe 2027 tutatoa either wewe ukuje kwetu ama tutoe president wetu. Wololo yaye. Kidogo naye ukipenda zaidi mkuu wa majeshi. Moja kwa moja hadi kanisa la ADC.
Location ni Vihiga County. Moja kwa moja anadondoka kwa gari na kwenda kwa mchungaji. Anatuma 50 County of Vigas 50 million Kenya shilling. Vigas cannot be 50. Kwa nini? Kwa nini anapea 50 million Kenya shilling? Kwa sababu lile kanisa linataka conference hall. Wow, liko na emergency. Yes, iko na emergency sana. Wow. Kanisa linahitaji conference hall, linataka kukua na ghorofa 2. Wow. Yes. Ikiwa huku chini wanaboeka. Yes. Wasikia wameko chini kama wako chini sana. Kama paso. Yeah. Na pia kanisa lenyewe sababu liko ndani sana Vihiga linahitaji screen ile kubwa. Na kama hiyo haitoshi, wakampatia mchungaji gari ndio aweze kukua akienda home fellowship. Hii yote ni kwa hii 50 million Kenya shilling. Kumbuka kanisa lenyewe lilikuwa limejichangisha 20 million. Yes. Likaongezewa 50. Sasa liko na 70. Arogia kumarathie mataregua. Na ukumbuke huku ndio walikuwa wamekatazwa. Walikuwa wameenda kupitia mbunge wao, waende wakatazwe kazi ya kuzunguka usiku, waende kanisani. Wow. Ndio maana pesa inaweza kuwa walituzungukia anko. Labda. Etodo mabugani areto. Kwena githina kendo guthiruruka matari nguo. Yes. Wow. Makoro tondu na hindi uguo uguo ri hindi munene wa bururi areonekanire akirore akiaria na andu me thimu-ini. Niramionete? Ndionete. He handu araria na andu me thimu. Thimu anyitete yo uri andu ni aina manu. Nani aramona mesawa. Na nera mariria. Akoria atiri munene ndurugamie thimu. Amen. Andu makoria atiri agikora araria na thimu ona kona sawa ri toko niguo ona bururi wi muina manuta wi sawa. Oi guy, where are we? Before we were rudely interrupted. We are still there. Yes. Aruta 50 million maroria atiriri. Mbona atoe 50 million wakati lecturers na some of the universities zinafungwa? Aki kama ya JKUAT hata mali gani? Kuna moja imefungwa. Yes. Oh my. Mbona atoe 50 million kanisani? Anasema hii kanisa limesimama na yeye sana. Nini? Kwa makanisa yote hapa nchini. Kanisa ambalo limemshikilia wakati marafiki walimtoroka. Ni kanisa ambalo liko kule kitongoji duni cha Vihiga. And moving on to other very, very serious issues. Kuna jamaa ukipenda zaidi anajiita Anko. Anko Samueli. Kidogo Anko alitaka kusimamisha rege. Akasema hii rege ya one time na isimamisha. Mkileta mchezo. Kidogo wakati MC alishika. Nobody. Yes. Even from Jamaica, Kingston can stop reggae. Can stop reggae. Yeah man. Yeah man. Kidogo kumbuka Rigeji alikuwa amenyamaza kwa muda sasa. Akasikia atakufa. Kumbuka huyu ni king wa comebacks. Akasikia yeye gogo. Akasikia siwezi vumilia. Akajali ya mudhuri. Acha, mudhuri usio atakuwa atia. Acha. Mudhuri usio atakuwa wana. Akasimama na kuchukua kipaza sauti. Akasema, "Ndeorerie andu aitu. Ndeorerie." Uncle Sam. Ndaukania. Na ndwenda gukwira ati mucera na mukundu akundoko gatake mucera na githiji athinja gatakio githiji mucera na muici aya take mucera na mama poso aringa gatakio gai mucera na wa makeki ahurunjagira andu guo mucera na wa karinda ahiuragia take aheta gota kaya makauna kaigwa
Mwathani. My father. Heya. Aramwira we ungikienda no tukiarie no tukuohere. Mehetia no gocokera ringi. No ngwiciria no wakenyita point. Mucera nau na mukundu akundukaga take. Ni gikuyu akiuga. Arateterithia ringi. Mucera na githinji. Athinjaga otakio. Mucera na makarinda. Como da cara, eu era too confused. Ore hiuragia otako. Riu nake munene ri ni arakiiguire. Haya. Ni aigua ati ni abatithirio niwe githinji. Haya kare oretwo guo. Haya ndigwete. Haya. Ari gwari to niriaga muno. Wow. No ru atukimwire meaning. Tiriega wa. Kuratuika thiini wa social media ri. Tiriega. Ritumiritwo ni andu #yo 820,000 times. Makiuga niriega kana makiuga. Riu makiririba makandika magekira #githinji. Githinji tiriega. Rauga ati niriega muno. Ni oi. Aca rauga tumwire. Ni ukumwira. Ndari kuo ni amba guikuruka riri. Ni soya ng'ini ni rekikanga umuthi. Katobe tukirugeitha. Oya ya suruhu. Suruhu riu niwe githinji. Ucio riu no ngitwo guo. Ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwiki. Katikati ya hiyo maneno ikiendelea, tulipoteza many young people huko kwa barabara. Wengine walipigwa risasi, wengine ajali. Kushikanisha UDA kwa broad-based pamoja na ODM. Sasa tuko team moja. In these parties like ODM, right now if you want to be a leader, it is very hard for you to go there. Abunge masapoti bill yo muco niyo etuke yako etukio na etuke sheria ati mundu atweka wa kuhuruka makaneana mwili ucio kwi fan. Ruto unasema ashatuna agenda yetu is first of all to stop corruption, na ile wizi unafanya for corruption to stop. Ruto weigiririku no shaba. Muingi urorio wiyandikithie ta aikia kura riri ngarama yako ya ibande ithengetio ni thirikari. Maya ni mohoro ma thaa 5 rucine uratwamukira imwe kwa imwe kuma nyumba-ini ya DSM Place jetagwo Dan Wainaina. Thutha wa thirikari kweheria marihi ma wiyandikithia wa ibande, abunge ngurani riu ni moretie muingi na makeria wa gitaro kia Mount Kenya woe kanya gaka na kuoya ibande gwata kwiyandikithia ta aikia kura na njira nene mwerekera-ini wa gukanyita itemi ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Riboti ino ni ya Jimmy wa Muthoni. Makiariria muingi tauni-ini ya Injinia, abunge aya matongoretio ni mubunge wa guku Kinangofu Kwenya Wathuku na mubunge wa Ndia George Kariuki moritie muingi wa gitaro giki kwiyandikithia ta aikia a kura maundu umwe na kuoya ibande kuona namba cia gitaro giki ithiete na mbere na gucoka thi. Ni kibande gitirariho muoya ibande na muoya kura tondu kura ni yongo yaku niwe gututeithia tuhote gwetha guikara thirikari-ini na gwetha haria tuguteithikira. Mundu aramwira ati mwina milioni 8 aramuhenia mwina milioni 8 ucio ni kumute aramute. Kura iria citu twaheanire 2022 ciare 4.3 million. Mucoke mu project 2027 tungihura githuri ithui twehererwo ni kabira iria ingi tondu wa gwiciria ati twina numbers gwiciria na tutireka mathabu. Mwena-ini wake mubunge wa Kwamurwo na kiama kia UDA Wainaina wa Kabaiko oretie muingi wa gitaro giki gwitikira kunyitana na nduriri iria ingi niguo magakorwo na uge hindi ya ithurano cia mwaka wa 2027. Tuthaithe ng'ombe ino tumikame ciana citu cione wira maundu macio mange makinya tugeka atia no ndukahenio ni mundu. Mubunge wa Ndagureti ya Muhuro John Kiarie ni ateteire watho uria wiriga gwikirwo kirore ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto wa kuramata ukinyaniria nenda-ini cia kiriu, akiuga watho uyu ni wa kugitira ciana kumana na waganu uria mangikorwo makiona na makiria mbica cia hura thoni. Watho uria turahetokirie uroigire kifaa gia thimu gitikuhuthirwo maundu ma child
pornography. Kana inyuĩ nĩ mwendete pornography? Watho ũcio ũroigire kĩbaa gĩa thimũ gĩtikũhũthĩrwo maũndũ ma child trafficking. Inyuĩ nĩ mwendete child trafficking? O ambunge ya maugĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa mabarabara iria cianjĩrĩirie kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩ igũkorwo ikĩrĩkĩrĩra. Bara yothe ya Nyandarua tũkũnyitanĩra nĩgetha tũhakikice bajeti nĩ twekĩra mbeca. Mũkirĩrĩrie tu nĩ tũgũthĩnĩka thikũ cigana ũna, no harĩa mbura ĩno ĩgũkĩra niĩ nĩ ndũĩte na twĩna mbeca nĩ tũhetwo mbeca thĩinĩ wa budget. Barabara citũ ciothe nĩ funded. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na famĩlĩ ĩmwe kuma mwena wa Kĩamwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩrahoya thirikari ĩtigĩrĩre kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩathamaka thutha wa ũmwe wao na ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 2 kũrengwo kũgũrũ na nĩ kumana na rithathi ĩrĩa ahũrirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mĩeri 6 mĩhĩtũku. Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a arĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Mũrutwo ũmwe kuma mwena wa Karatina gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ akoretwo akĩgerera ihinda iritũ kuma rĩrĩa arathirwo magũrũ nĩ mũthigari hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Gen Z. Mwanake ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Eustace Shira oigĩte kuma rĩrĩa atũnganire na mũtino ũyũ mũtũrĩre wake ũkoretwo mũritũhĩire na makĩria ũhoro ũkoniĩ gĩthomo gĩake. Kwĩ date 16 mweri wa gatandatũ ndahũrirwo rithathi ngiuma cukuru na ndahũrirwo rithathi thutha nĩ gũthiĩra ruti ĩrĩa menyerete na gũthiĩ gũcenjia ruti ngĩkora ndahũrwo rithathi na ngĩteng'erio thibitarĩ wa Karatina ngĩikara thikũ 10 ngĩcoka ngĩtwarwo ribaro ya Kenyatta Hospital. Kũu nĩkuo ndaikarire mĩeri 2 na ngĩrengwo kũgũrũ na healing journey yakwa ndĩkoretwo ĩ njega tondũ bado no ndĩona kĩronda kĩu na tondũ ndahũrĩtwo rithathi magũrũ mothe merĩ ona kũu kũngĩ no kwa affectirwo. Nĩ ndeto ĩrĩa oigĩte nĩ acingimanirie kĩroto gĩake gĩa gũgatuĩka mũthaki wa mũbira. Maica makwa kuma hau nĩ macenjirie tondũ niĩ dream yakwa yarĩ gũkorwo international footballer, no rĩu kuma hau nĩ ambindire ndĩcirie mũno ũrĩa ingĩcenjia career yakwa na ũrĩa maica makwa mangĩthiĩ na mbere ndĩ a disabled person. Mwena-inĩ wake nyina wa Shira akĩhoya thirikari ĩtigĩrĩre kĩhoto kĩa mwana wake nĩ gĩathamaka. Wakerĩ nginya gũcoka thutha gĩgĩthomo, rĩu nĩ tũrahoya justice na kĩhoto kĩa mwanake kĩoneke. Wakerĩ nginya ũhoro wa thibitarĩ magũrũ make matirĩ mahona nginya ndagĩka ĩno, nĩ tũrenda kũigua nginya mũgambo wa thirikari ĩrĩa tũthurĩte. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Na rũhonge rwa kũramata ũtonga kamboni-inĩ ya Jubilee Insurance nĩruo Jubilee Asset Management rĩu nĩ rwandĩkithĩtie ũtheremu kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kuma rĩrĩa rwathundũrirwo na muoroto wa kuonjorithia mbeca thĩinĩ wa gĩkabũ kĩa money market na kũrĩa rũkĩrũkĩte mũigana wa ciringi bilioni 20 na kuonania mwĩhoko mũnene kũrĩ aigithia a ikĩro ciothe. Akĩaria hĩndĩ ya gĩthomo kũrĩ aigithia, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu nĩwe Dominic Kĩarie augĩte aigithia rĩu nĩ marahota gũkenerera maciaro ma njoherera cia mbeca ciao handũ-inĩ ha kũiga mbeca mabengi-inĩ. In December 2022, we were managing 20 million in investment funds for retail business. Right now, those funds have grown from 20 million by 1,000 times to 20 billion. Now we have over 13,000 clients. So it's been a tremendous growth. And that growth has been on the back of a very, very strong investment that has been made by the group into the business, and also just investing in people, in systems, in products, and of course the goodwill that we've enjoyed from our clients. Ningĩ nĩ augĩte atĩ nĩ mahotete kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kwagĩrithia ũtungata wao na kũrĩa mũigithia rĩu nĩ arahota gũthũrima ũrĩa mbeca ciake irakũra thĩinĩ wa thoko ĩyo.
For example, if you look at a customer who wants to buy something today, you go to an app, download an app, and you make a purchase, which is end-to-end. So we have a portal, calling it the Jam Hub portal, where all our clients can actually carry out their services. So they can go into the portal, they can make an investment into their funds, they can make a withdrawal, they can look at their statements, all in the comfort of their home using the digital devices they have. Technology platform users help us to give a very strong customer experience. Clients can invest in our funds, wherever they are. They could be overseas, remote locations. So long as they have access to the internet, then they can actually be able to benefit from our services. Macio nĩmo marĩ thĩinĩ rĩrĩkũ ya mohoro nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Good morning Dan Wainaina. Good morning. How are you? Wĩ thayũ mũingĩ. Mũno? Ĩni. Thayũ nĩ mwega. Yes. Tũtirakĩrora ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ ũkarigwo kana twĩ Africa. Kumwe nĩ marathiĩ magathũka. Tũmonagĩra mĩtambo-inĩ. Ĩni na TV cia international. Na TV cia international. We no Ngai nĩagũgĩtũgitĩra. Ngai nĩ mwega. Na Ngai akagitĩra bũrũri ũyũ witũ. Ona agatũgitĩra. Tũtingĩenda ũhĩa tondũ nĩ witũ ũyũ na tũtirĩ ũngĩ. Na agagĩtũgitĩra ona ithuĩ na akĩgitĩre nginya atongoria itũ tondũ. Ĩni. It's very unfortunate. Amazing. Woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayo ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme Kayo ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Tonye wa Mbũgua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayo ka Mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Right, thank you so much. Maũndũ nĩ mega na nĩ tũthiĩte wega tũgĩcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. The tea master. The tea master. Na tũrĩ hau rĩ chai-inĩ rĩ ndũrathira ũndingĩenda kũhĩtũke na ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo nginya na mawakiri matanoka no korwo nĩ mekwarĩrĩria ũyũ nĩ ingĩũria ingiuga mũtongoria witũ ndagathiĩ kũrĩa kĩrĩa i kũrĩa TZ na ndigwĩciria no athiĩ Stacey nĩ ũrorete kũrĩa arĩ ũmũthĩ hihi ũmũthĩ Naikuru Naikuru nĩ ikare gũkũ mũtumia ũcio ti mũtumia mwega aracuoya ũmũthĩ ta maka Ani meke ũrĩa mwekaga kwao ingĩingĩrĩra cia kwao reke mũhũrĩra thimũ reke mũhũrĩre thimũ na harĩa amũkongratuĩti na thimũ ona gũgĩthiaga atĩa nĩ amwĩre na thimũ kana mwandĩkĩre ndũmĩrĩri nĩ akamwandĩkĩra next week kana ũrĩa angĩmwĩra kana amwĩkĩre mĩtambo-inĩ nĩ amwĩkĩrĩra nĩ amwĩkĩrĩre mĩtambo-inĩ tondũ nĩ kũrĩa magĩtwaranaga no tũkĩrĩ o hamwe rĩu no aca mũtumia aca njũrũ ngĩnyitanĩra nake ũcio rĩ Ucio ũkĩnyitanĩra nake rĩ na nĩ agũrũkaga agatitimũra wana biacara itũ kũu ĩni ona nakiugire ithuĩ twĩ viumbe vya ajabu wewe sasa hata si kiumbe ajabu auga ithuĩ twĩ viumbe vya ajabu na arera a Tanzania matige kwĩgiritania na ithuĩ tunakaba megiritania na Uganda no ti ithuĩ nginya rĩu twamutigĩra Ngai reke maithĩri cia kwao kendo marumie cia kwao rĩu ona mũndũ ũratũkenia mũno rĩ nĩ nake wa Burkina Faso president Ucio ndigwĩte ciake Ibrahim Traore rĩu nake arekire ũguo rĩ he ndagĩtarĩ ũrakiricaga thirikari ya kwao arauga atĩ thirikari iyo rĩ ndĩrahota kũhũrana na terrorism ndagĩtarĩ aranyitwo atiga mũcene arekwo training ya wiki 2 aneo mũcinga athiarwe na itoi aratumwo battle front akarwe na itoi icio rauga atĩ mũnene aremetwo nĩ atiga emotion akionanie rĩu tũrauga atĩrĩrĩ mũnene witũ ndagagĩkopi mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ gũ-criticize tondũ ũkiuga atĩ thirikari ndĩrakabara rĩ ũmenye ira kũrarĩ International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists International
Day to end impunity for crimes against journalists. Yes. Because we are the voice of the people. Yes. Wathi waigua he muthuri wacenjanĩrio mwana anengerwo kairĩtu na kwĩrĩtwo nĩ kahĩ na kauma kahĩ na monirio kahĩ na mekĩrwo bandi ya kahĩ macoka maikara ndagĩtarĩ uga nyuma mũnogu nĩ ngũnogete mũno nĩ kairĩtu record nĩ kahĩ rĩu nĩ tũgakianĩra ũhoro tũkandĩrĩra ũhoro ũcio tũkamũteithia rĩu wauga filifre nĩ njũru ũkanengerwo ũkanengerwo rĩu andũ marauga atĩ aĩka ũguo nĩguo aragĩka rĩ hatikĩgĩa na mũndũ ũkuga wathani wake nĩ mũũru anengerwo very sad kama koguo nĩguo gũikaire ndakeigua nĩ mũhiũ cai ũcio nĩ wathira koguo Munyoro finally nĩ aroimĩrire we nĩ araririe ararĩ kũ gweciria mararĩ handũ mathiko-inĩ nĩ araria ona ndigweciria ona tiga rĩu nĩ ankora umĩrire rĩ arambia kuga atĩ he can stop rege rĩ ndigweciria Munyoro nĩ ararĩ na maũndũ nĩ gũthorio no ũrĩa ũthoragia mũndũ gũikia kara-inĩ ũrũ araigua aca ndingĩgirĩrĩria auga MC mũguĩ ũtukũ ũcokagio na ũtukũ ndũkareke mũndũ ũngĩ aria itarĩtie atĩ we reke ndagũkania mwanake hĩndĩ ĩngĩ ndũkanacokere reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico na nĩ tũgũkuohera no ndũkanageria gũ stop rege any other time gwĩciria harĩa akĩrĩ rĩ nĩ arecokerire na arakiuga arenda thirikari yake korwo na mawakiri maingĩ ĩyo nĩ ndĩronire ngemi cia watho ndirauga nĩ tũrĩ mawakiri aingĩ ũguo Mũrima nĩ aingĩ ciana cia Mũrima nĩ ciathomire nyingĩ well done auge arenda rĩrĩ nyamũ yake workforce ĩkorwo ya mawakiri rĩu workforce ĩyo na mawakiri acio to nĩ ndĩramonire agaceri na arĩa angĩ a Ndegwa Njirũ onakorwo nĩ aragĩũka rĩ nĩ tũrũrĩrwo kaunti ĩno ya Kiambu nĩ ĩratuĩka notorious ndona mũthuri ũcio ũracenjanĩirio kana I saw that in the news ndĩrathikĩrĩirie kanyamũ kau ndĩraigua tha mũno na ndarĩ na wĩki ena tũbango tũrĩa twĩkĩragwo mwana tũrĩa mũndũ aheagwo tũrĩa mũndũ ekĩragwo rwo mwana tũnyamũ tũrĩa tuona band rĩu mũndũ ũcio rĩu ũkarigwo my god justice prevail at least akione mwana wake and even how do you tell surely a patient ate uma mũnogu ona no Ngai akĩrĩ muoyo surely ukerwo atĩ nĩ wotano na wega nĩ ũndũ wa kũnoga atĩ ndinona wega ũngĩaga kuona atĩa tondũ mũtumia ũcio arerirwo atĩ kana kau enako nĩ kahĩ agĩthiĩ gũcienjia arakora nĩ kairĩtu nĩ kairĩtu na ekwĩrĩtwo nĩ kahĩ na kakandĩkwo nĩ kahĩ na onirio kahĩ araiga mũtumia onirio kahĩ rĩu akorio kaĩ kũrathire atĩ ngĩmwĩra na tũkĩandĩka atĩ ndĩrarĩ mũnogu really honestly nama umekula kiapo ya kufanya hiyo kazi nĩkĩ ũragĩka ndũgĩtige wĩra by the way ĩyo nĩ mistake ĩtagĩrwo na tũrarĩ marori igũrũ ndũngĩũka twĩkare guo atĩ senene atĩrĩrĩ athikĩrĩria ndĩraigua haha nĩ ndĩrathitũkire ndĩ hau kĩrori igũrũ ũrĩa andũ marambendobaga na inyuĩ nĩ mũronire show ndĩnathira thaa 8 twaninire thaa 10 na twahĩrĩrio hau nĩ mbura athuri ũguo mũngĩigua ndatuhũka mũmenye nĩ kũnoga gwa Friday mũmenye ndĩna toro ona ndinahota gũthiĩ kũrĩa gwa Samido nona ndakahũrĩra karanjĩrire handũ ha gũka tũmambia we nĩ ũratangathire kwĩna ndoro mũno karanjĩrire we nĩ ũratangathire ndakĩrire kai Samido mothe ndĩraigua ũrenda atĩ njũke kana gũikia kĩndũ ikia kĩndũ arĩguo ndĩra-understand ikiare ndĩra-understand Mũrima we njikĩria kĩndũ to nginya ũke ona kwĩna ndoro mũno aragatigogota gũtiraurĩte kũrarĩ mũthenya kĩmama Samido mothe ndĩraigua icio ici nĩ tũgũtiga gũtwaraga client nginya thaa 10 nona nginya tũkiuma hau no nĩ roka bado nĩ marenda gũtũhũra banana nĩ marenda kũrũa rĩu agĩthiĩ atĩ akatakĩrĩ ũguo tũkugĩte na nĩ thaa 10 mani tigaga akorwo ndajeci ũguo mbĩbĩti tigaga orimũ mani magetha mahiga mani akĩrĩ thaa 10 mani na githĩ tiũrĩkie thaa tigana ndĩhai ice cream Ngai athime kande ice cream rĩu mũndũ wĩtwo Irimũ-rĩ na arĩ birthday yake happy belated birthday may the Lord God bless you for the first time yes gatakorwo nĩ kĩndũ karagucĩtie kana gagakunda to ndikerĩga ndiũĩ kĩrĩa kahũthagĩra for the first time Samido akarĩra what do you mean Samido arahũrirwo surprise screen-inĩ
araita ithori arona first born yake kairetu akamwera and then a fast farm my Eddie, our Eddie. Yes. Daddy, father. Oh my God. Aroka reu kamamu. Kanimo. Rare kageke kimira keu goni mutirogote gasifo. Mwana. Ni okurira. It's emotional. Yes. Huh? It's emotional. Mike, hey, I wanna sing to you. Digo si samido na igua. Dana igua. Muvoli ditagi kono na igua. I wanna say happy birthday to you. Oshara mwiko. Kana muri didi. It's emotional ma. It's surprise yote ko. Atomare guo mudoni. Muri ma toma. Tia otidogo yoka. No rutorio hau. Yes. De nagashai. Yeah. Horerete oguo. So I was lockdown. Derare nyamwitagwo lockdown. Dirio hau dirahurira Madam Stacy thimu. Stacy oyo wa digital. Na WhatsApp call to ni dirathimite thimu ciakwa. Iyo enda kugeragia kanjikira forward. Na ndirona nginya wangoi wa ndirango akingeria. Yamenya eyo ndingicokia. Ni ndire mwana ni. Eyo ndacokia. Ojete ng'ang'a. Hi Stacy. Hi. Volume rare 150. Ndio tunatoka. Hedo nenda sigana. 10 at 10 p.m. 10 p.m. Saturday. Ndiramura Stacy. Oye ube okuwa womwe. Sami wakaraiko ona nio mekuto ni marathia gaebu na ugikuwe ginya irato ci ndoro na mutikaingerie ngari kuria thini mutikahingire kana ekwame muige faraini atire ino tha inya rauma nyumba athi rwimbo ngoza heo hero ha yes Desiri ararengire aiga mundu ni arere mwana wake tondu rwende no wamuhurira thenya cio tuku akiuma wamwirekera iratu ri ndiramwirekera iratu njega ni kurire ndwiwe emwe no rio na ndi mwana uyu wana guku githogoro yes irio itu yothe ni gitu no ta kiambu of course nikirigiti yo kumenyesha kukona heavy dumper yes na kwe mundu ground na ranjera ni kurathirifa yes wikira iratu appropriate no kwe kigoti kihumbira iguru ni kio uria kihumbaga ria rathi kurura skimpe ha Desiri arengire kiuga atiriri mundu ni arere mwana wake ona ngoro riu akihanga ni akome alale arandarado ni thiriti cendia ni mwana ni acere hedo arakuruma ru na ngoro tuko na uru mokare ngikora kire thiko chatha maita iko arenda atia kiwendi gucokia igira status ciake ngiona maiyuire ndoro igira kwa Samido maiyuire ndoro baba Teresa maiyuire ndoro akaraingo maiyuire ndoro ndire chatithia ndire hurithia ira ndire muri tulikuwa tumekoma tulikuwa tunataka kukwambia kama kuna mtu unaweza pigia huku watu sukumie gari au mtu mira ndo tindika na ni ndirarenga ndiramuruma na ngoro karimu gaka ndikumwirite ureciria haicio raria ndarite miaka igana mithiru nie no mukirike wamenya bata wakwa thaa 10 na ndagika 15 nie ndatoro njethere mikora andu ati arume matindike ngari nie ndio ndo wa gwika nie githithia muna status ari na kirato kia hoiti kia na ndoro niri ngumwirite akiuma nyumba koguo eugire sithito wako ni ana ni bayanga stars tena ni ana oshanga alale mtu akizeka itikia atoke grao tena mvua ni ana nyeshe shanga asiarire gwake irisia gwake kirato kia hoiti kaihurite ndoro no aria mena matire iratu ndoro ikinyite amaru toko nako kenyewe ni gakwamire relax ego tindiko gatindikagwo kare na hoiti warere kirato ke hoiti yes mama oini no akanetio Roka production kajira tiriri kaisi kwa nafikiria itakuwa hivyo serious unajua tu anaweza exaggerate
Kai hiyo kiatu hata sijui. Na nikira tukarethete mwaka gatire kona samba. One kiria. Eni. One samba ile njeru. Ndio kugetisha rua ndo ya maraina. Kai tu wore wako kirigwani mushanga. Ndio maina gakuria. Meta wa charisma. Kai tu karega Stacy waka meme. Kirigwani mushanga kareta kuikoroka ugo. Kikera. Mama chunga viatu hata beba boots. Yes. Tikedo kiorua na style. Yes, nani yali? Nani style? Yes. Ona ugekira guthakarira muno. Athio gabange gwa karaiko. Mugekire tari na kwanda kabisa akirenga thimu. Asiesikia mkuu marainokire hatari gwitetera tondi kwenda ndire na time ndenda kuria Quickmart thaigire cia in the morning ira kuma 10 pm mayo ira doro nginya na nekara gwite tiko gwana gutindikwo nena guko thutha kitege kirataruka kaigire atiriri ambeorera hindi akinyie miaka yakwa urandara ki mundu ukuri wona mundu uroka hau ati akaneherwo mwana mugima wa digital ati ndiratu ndi nyina urona mundu ciarete ati akaya ai theri ciaga nguroko sini advice mundu ati miaka yake ikomi 16 missed calls momwethere andu agutindika ngari na voice call hi mama when you blacked out what would I be doing in the bed waiting for Stacy Makwame omethere andu aguthi kubaka wa mura tafutie majamaa hata kama ni akina Joel Moshebe jamani na kaforo from manager ati amwambia Karaiko kama jana Maria tumetefwa nisukumie kadudu kama hata nikuji Jeff atambeba sile Karaiko Karaiko haraka bro Adone wala nigothikireria ciari usiposikia la mkuu utavunjika hiyo yote hata githurai karia aino kira gatari kuo tuigire gwa Quickmart na mathaa mandu kuheana price ya guthie haraha wirute na tindu Quickmart ne higoretwo riu it is not coming soon, it is now open, it's running. I myself, yes, team master and the night runner aka ni mbaya no domwe tono ikaragira ndoro niguo mekaga ana kagoire nginya gakiune ka ndora kena igiri ono gihana ndo acio tamadari no ria magdaga na darasara maige ngimuona onire ina korona ndora igiri ni nyuniku taramenya unikite igiri wikite undu hana wega na eka mwaka ngiuneka gatari kega ya kutura hau Quickmart supermarket and congratulations of course Samido our own Nyandarua son. Oh, we love you so much. Quickmart supermarket is now open, all right? Yes, the you know ya ruhogerwa 63. Yes. It's now up and running. Wana waigira omuthe thini wa Quickmart. Iyo banana road muthenya ne thaka ne nene ena ample parking. Wana waigira kule wigire mwena wa lika, wigire mwena wa deli, wigire mwena wa groceries, wigire mwena wa furnitures, uniform, yani Quickmart ya banana road. Direke gutire kindu gutari. Ugona watu gwika shopping we mieneo. Igira thini wa Quickmart banana road. Very good. And save money while shopping there. Oh yes. Yes. Tore haure mawakiri ne maroka ndabete kwera kinani ria terere ne ndokiaje na gumono goshi akijira koni mbali tashikura jam Mugithi taisha tutapata Mugithi meanza safari nitapata Karisma ameimba nitapata Mugithi mengoananga imagine nitapata Karisma ameimba please sitaenda huko ugoshi si najua giraga sizo tu ni zenye mamu nachezanga Lois nani amjui na Jane Muthoni Giraga si ni ule wathigino na Miss Kurangi ya mtu Bishop tunamsikizanga online every Sunday
Charisma ataenda. Na Kororia nilimtangazia. Relax. Si hata wewe. Nimewapostia sana hata hajalipa. Makani kwa kajirire. Geko wakanu ni dihena na yana. Kinyita kanu. Nino jete kia dihena na gia. Dihena na gia. Yeah, uno jete kia. Tumia wirwo. Kinyita kanu goto direnda gukathekia gati direnda gutheka kokakone tari thako. Geko. Oh, haya, ilianza. Hata kariko jaiba. Nasikia ndio ameenda. Charisma taenda. Akingo mwanangu tutaenda next. Haya, basi uvae warm, alafu uvae boots, kunanyesha. Nilikuwa nishatoka. Naona dole Marekani mamaka. Hata kidogo acha nichukue ya Uhuru, tuwaka ugire. Maridadi Motors Sacco nĩ marakũhe mweke ga kwĩgithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie, nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2, na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco umuthi wĩyonagĩre kĩndũ o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709888333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. Hii ni uwe Absa kadi yaku ena hinya wa mwanya. Kadi ino ya Absa tũkũrĩha bills tu. Eni, ingira nduka-inĩ weke shopping na ũswipe ciringi 1,000 gũthiĩ na igũrũ kana weke transaction 5 thĩinĩ wa app ya Absa. O ũguo tu. Wĩingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra ciringi 1,000,000 o mweri kana ciringi 100,000 o wiki. Ici ti story cia jamba. Eno nĩ game changer. Kuma tarĩki 1 September nginyagia November tarĩki 30. Thaka kadi ciaku wega na Absa. 1,000,000 nĩwe yetereire. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. BCLB number 0000264. Share website-inĩ itũ absabank.co.ke. Terms and conditions apply. Absa, your story matters. Absa Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Lea Premium nĩ mũtu ũrakũhe mũcamo ũtangĩtigithia, mũcamo ũgũtiga family yaku ĩkenete ona nginyagia we wendete kũruga. Lea Premium nĩ mũtu ũthĩĩtwo na ũbacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakena na ngima ĩna cama, mandathi na cabaci njororo. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩruga irio ũngĩkenera na mũtu wa Lea Premium, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ Kamwe. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 35. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Petans ũtungata hakuhĩ nawe. Itanya ritũ empowering mbeũ njĩthĩ menyitĩre skills ikũmahotithia kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Oho ũnyitanĩri na honge itiganĩte twagũcarĩria attachment. Kothi itũ ya driving nĩ very affordable. Gũtwarana na mũhuko waku. Nĩ twĩkĩrĩire road safety tũgĩgũthomithia driving. Mũikari wa Mount Kenya region tũcerere Nyeri kũng'ethera stage Karatina, Othaya, Kagio, Mwea, Kirogoya, Muranga, Kenol, Kagari. Thimone 0721328383. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Nyumba ya Mumbi nĩ twĩtire tũrĩthikagĩrĩria Kameme nĩ redio ĩkinyanĩire kĩro harĩ ũmemerekia bũrũri-inĩ. Kameme FM, Kameme FM, handũ hothe wathiĩ no Kameme. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakanĩka yũka mũingĩ. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakanĩka yũka mũingĩ. Thank you so much. Ngoko nĩ gwa Kameme Kayũ mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. A very good morning, happy new month, happy new week. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. Thank you. Ndirona andũ aingĩ mũno matongoretio nĩ Blessed Hunter, ngona Anita Kamau, ngona Nogari TV, ngona Baby retwo Mary Kim. Mary Kim nani amechokoza wewe? Ndeciria gwĩ kũndũ metanĩte mĩrura. Ndũĩ rĩu andũ aga gũkũcanjamũka harĩ. Nĩ makoragwo na makurubu ngũrani. Mary Kim. Rĩu nĩ mathiaga magetana mĩrura. Mwetana mĩrura na kũu ũmenye gũkũ Kameme mũtikarehe mbara. Mũkanyitana na kũu, mũgeka tũmweretho.
Mugasovera na kou. Mukarakarania. Mukaruta na grupu cianyu. No tuoka haha mutigarehe bara na mbĩtĩka harĩa kameme-inĩ please icio ndingĩenda kũingĩrĩra rĩu haha nĩ maũndũ serious. Spice Wambo araiga mĩtambo-inĩ. Yes, mũndũ gwĩtwo Shi wa Jafine page. There is one thing I can't do to telling Muthoni my secrets. No, Stacey did not give me any secret. That was not a secret. It is an advice I gave her and she thought I'm too old to do that. She refused to receive. Yes. Saki asikize charisma. By the way, ni mwakenire? You told me it was mad fun. Oh, it was fun. Wow. It was mad fun. What did you Tambra Muratirera dagio 500? Huh? Tambla ya muratinera magate. 500 ml. 500. Magorire oguo. Erita remwe no magoraga ki? Magorire I think 1,000 bob. Ru urarire ke weekend no rarira na rekanyani. Ntwarire ku ni kwarugitwo. Nyama na kunywa piu. Ni kwarugitwo ni twarire. No nginya mundu agikurukie ndugageitwo. Ndiragio nĩ bithi na tũire irangia cia Stacey nĩ atĩ niĩ nake ngwĩre kega kameme tũkauma rĩ Ngai story ĩrĩa makĩtie Stacey. Do you know, by the way, Murat Stabla ilikuwa 500 mam ilikuwa inatoka 500 shillings and I'm like wow. Na ndikĩthikĩrĩria tũrĩ tũthikĩrĩria andũ nokorwo mena depression okokara ũkĩrire karora M-Pesa karamaka karigwo ngirisi nyari ciana ici nĩ ikwenda mũgacithikagĩrĩria niĩ tũgĩkũra rĩ aciari tu matia tũthikagĩrĩria. True. Number 1 ũrĩa tatũthikagĩrĩria mũno nĩ my mother na agĩithĩke. Ndiũĩ nĩkĩ kĩamagiaga they were always stressful. Yes. Kana nĩ mbara cia mĩciĩ nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ na rĩu no imagine ngĩhũrĩra maibatha ngamwĩra taima Ngai kana ate wamũkĩra then another ici nĩ hũragĩra kĩrumba ngaigua nĩ areforce gũthikĩrĩria kidogo no konda renda kĩrumba witũ sasa tamaka ngari nĩmenyire mũciĩ Stacey njĩrire ilibamba Kai hata DJ Jassy ni Jassy kana ni Stacey Jassy DJ Jassy madam alitry alicheza muziki meko magesagasia guy imagine mimi hata sikudhani vitu zinaweza kuwa very expensive. Imagine by the way Murat wow. Murat kwani walikuwa nauza how much? Imagine unaona si kale katambla kadogo na watu hawakuwa na kalaika hako ni 250. Kadogo kabisa aka tunapiga nako shots. Muthoni. Give me patience. Imagine unaona sasa ya 500 ml ile tunabayanga nayo juice Java. Hiyo ni 500. Ate. Wow. Na mwana wako nerenda iratu. Cia sports. Kai ni ndarigo wow. I want this life. Lakini siko na hii. Unaweza try. Unaona mtu mmoja atafanya event next. Watu wakienda Mbogi Rende. Mwenye tulikuwa na best yangu anaitwa Jacinta. Anaitwa nani? Anaitwa Stacey. Stacey bado. Best yake anaitwa Stacey. Mkienda hivyo Rende, hiyo ya 5 liter inaweza. Inauzwa 5k. Na inabaiwa sana. Inaenda. Sitakuwa kuambia stories zangu. Kama mimi nilikunywa 3 na imeiva. Kana kio marako amaga. Wow. Story. Nina guciregera jitie kiundu serious tabisha ya gwikira Facebook. Kiundu serious. Ogeta gukuhacia Ratish. Libamba. Acha tupigie Kikuyu vibes usikie au rakarejo manjera. Wewe ule kurahanaga. Ndaithikiriria. Ule manajibambire. Wow. Ule manakwamire. Alafu unajua Charisma anajua kuvuta. Safaricom ni marako ngwera miaka 25. Bado sijakwambia Bensol. Utulie tu hivyo. Haya. Nitakwambia hiyo. Utaniambia. Na ninaona ni ndirenda koroga computer ine ginya ndirona. Safaricom ni marako ngwera miaka 25 na 5.
na manjiri omothe kuria rwaka ni njiguire mundu gwitoga Tonye Wambogwa men. Yes, mauma kuwa rucini tene. You have a proper phone? Yes. Marauga Shangwe at 25 ni njira ya Safaricom kuga thegio ni undu wa kwihoka utungata wa miaka ino yothe. Shangwe at 25 irathondeka 25 new millionaires na ikaheana support kuri community to edify iria sina project. Oho kwina iheo nyingi muno cia muthenya na okiumia cia million 5. Shangwe at 25 customer all there as Safaricom agents, merchants na biashara ciothe iria itumagira utungata wa Safaricom. Kitaitono giki kirathie na mbere oginya tariki 19 January. Mundu arabatara gwika ata nigetha aingi thini wa kitaitono giki. Uratumira M-Pesa. Ugatumira Send Money, lipa na M-Pesa kana pochi, kana ugure bonga bando, home fiber uheo 1 entry thini wa draw. Wa deposit kuma ngiri imwe kana makiria ukaheo entry. Wona wari ho magana matano kana makiria kuhitukira pay bill till kana pochi ukaheo entry imwe. Uguo ni gutumira M-Pesa niguo gutuma uheo entry nigetha wihotanire thini wa Shangwe at 25 na Safaricom. Thank you. Liz Wajiraro iga ni lost generation. It's not lost. They are doing the right thing at the right time. Yeah. Riu umenye we ndukahamba metha wakinyia miaka yakwa. Tari Friday to twi guku ngakihamba metha-ini mundu raiga ehe muthoni riu ni ukurire ni haku no nginya ngahamba guku metha-ini na ngai na njikarite. Tahamba riu mahindi mena hinya. Tahamba. I think they are doing the right thing at the right time. Yes. O muthenya na ituruka tutiranyiha ni tareka yuke ni ona metha ciuke haha ibeni ndina ru. Ona mongerere metha haha. Kai magiuka na mutu mutheri. Eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona gutu na guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya. Iri shama na ne kuheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano. Sitiomaga ona singirara. Ne hotho na siesama. Mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Jetagwo Ambassador Githigithia gikurehera utalii road safety campaign kuma Petans. Tumete Karati na turorete ya Arware. Dereba, haha niwe ni haturi. Haha turi ni demo ine Karati na haha tugaga andu mathie kahora tondu wahetoka haha gukinya Kanyama na hemu ikuruko mukari muno na ngari ni cika accident twakinya Arware. Manager. Yes sir. Amukira ngeithi cia Ambassador. Ni dashi amukira. Good afternoon students. Good afternoon sir. Which are the major causes of accidents in Kenya? Overspeeding, driving under influence, driving and roadworthy vehicles. Petans Driving School umari na utalii road safety campaign kuria uraheo 15% discount no kogererwo free basic mechanical course tonya ruhogerwa Petans hakuhe nawe dimone 0705050504. Right, thank you so much. We kama upasi wacha propaganda. Irene Maina araiga mitambo-ini sana nituthiete wega. Equity branch opening Korea Othaya Nyeri County. Yes, already ne higore na riu ne rathie na mbere na wewe mwena ucio wa Othaya. Na ku Othaya tugeithirio nyina wa mheshimiwa wa Mahio. Yes. Ku Othaya town market. Mamenya riu ni mareherwo vegi ya Equity. Negetha makorwo na stress free December and January. Tukamanyithio ati Othaya turaria nawe uguo Equity mena T bonus loan ya ginyagia milioni 2 rari hana miaka na mieri 12 na negetha wamukire roni urafatara kuhinya star 247 hash kuma network oyo the kana Equity mobile app kana Equity line urahinya star 247 hash negetha ukarumirira makinya ukegwatira ngombo iria ukwenda ginyagia ya agricultural loans. Right, hebebere to Wanja Mwaura naona ako mitamboni. Naona Shiro wa Kubwa Seeds. Beatrice Ngenia ako mitamboni. Shiro wa Kubwa Seeds. Thank you so much. Neko erutera mono all our action stations. Riwe no dogo oka kuria oka Mathavari. Though you don't mind. Riu toroka Naivasha. Yes. Tiga Friday akiumia geke. Friday riege. Neno mojo herene ni daiga. Woi. Tu horere kidogo. Yes. Tukumerera ka wiki gaka. The other one Naivasha. Turamore hera kafagara kana ni kafagara.
yes nä kamagara tå gakorwo kå u niä nä ngakå mbere ngaikare gwa Shiro wa Kubwa Seeds nä å ndå wa gå kiuma rå cinä ndikanacererwo na twambe tå cokere nginya må thuri å gwä two Mbåguo Eribo Gatho alitulisha kutulisha asante sana na nä tå thiä wega ndagä any minute from now wakiri aitå nä magåkorwo magä å ka wakiri Harrison Kinyanjui igoti-inä mambatha wakiri acio ngä othe nä magåkorwo me gå kå in just a few minutes nä thaa 5 na ndagä ka 40